Njanjo ngiri ithathatũ nicio kaunti ya Nyeri yamũkĩrire kuma thirikari nene. Na rĩu njanjo ĩyo nĩ thiru thutha wa andũ aingĩ kumĩra kũmĩamũkĩra. Rĩu ĩtigarĩte ĩngĩ thĩ ya 1,000 rungu rwa thibitarĩ nene ya Othaya rungu rwa thirikari nene. Na gũgatuĩka itingĩkinyia wa gatatũ. Gavana Mutahi Kahiga akiuga metereire ingĩ. Kũngĩkorwo ũrathire kuoira kana iyo arakora vaccine nĩ thiru athio na mbere kurora tondu nicioka immediate no ko ni gukinya umuthi kana rucio kana kiumia giki ne tugocitwara kuria ciagireire no nitukumoria magerie muno na ihenya magerie guthecwo. Kaunti ya Nakuru ni imwe ya kaunti ithano iria iromarumeirio mawatho ma kuhurana na murimu wa COVID-19 thutha wa thirikari gutariria andu kaunti-ini no ugwati uria umang'etheire. Andu aingĩ ni metikirite kwiyumiria kwamũkĩra njanjo ya kwigirĩrĩria. Mutumia wakwa ari murwaru ni arwarite COVID na ndarĩhire ciringi 500 ma 70 korwo ni athecetwo ri ndangĩarwarire uguo koguo reke tugitire ng'ondu iria tũrĩithagia na tumere ũhoro wa ma atĩ nĩ wega kũhonia nĩ wega kũgitĩra gũkĩra kũhonia. Nairobi na kurwĩmbo no rũu na andũ marauma kũndũ na kũndũ kũmatha njanjo ĩyo. Thibitarĩ imwe ta wa Aga Khan na Mata nĩ cirutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ atĩ njanjo ya thirikari nĩ thiru. Kirinyaga na kuo mĩhang'o ĩyo no ĩrathiĩ na mbere. Gavana Anne Waigũrũ akiuga andũ nĩ maiyũkĩtie njanjo ĩyo thutha wa president kwamũkĩra yake. Tuge wĩna high blood pressure kana wĩna diabetes kana kamurimu ugu kaugatũmaga mundu akorwo na immune system ya thĩ, tafadhali thiĩ Kĩrũgũya, uthie Sagana, uthie Kianyaga, uthie Kimbimbi nĩguo thecwo cindano. No thirikari yugĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtũma njanjo makĩria matũra-inĩ, no o kaunti no nginya ĩrute itũmi njiganu cia nĩkĩ kĩngĩtũma yongererwo. We've expanded this to those who are over 58 because we've recognized they are vulnerable. For those who do not meet the criteria, we continue to plead with you to be patient. In collaboration with PPB and Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, we shall soon be able to publish a list of vaccination posts where you can get this vaccine. Njanjo milioni 1,120 nicio ciakinyire gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya nĩ moritio mathiĩ na mbere kũiyũkia njanjo ĩno, no mũno makĩria mekĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yothe ĩkĩrĩtwo kũmagitĩra kumana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.